Shukuru-ini wa Technical University of Kenya niguo TUK Nairobi nikuo mugomo urugureirio. Kiama kia Arutani a University nikio UASU na kia aruti wira nikio KUSU makiuga mekuiga miro yao thi tondu no ruo ruthiomi ruria thirikari ithikagiriria. Kiria maratetia ni kwa kuhingio kwa uiguano wa nyongerera ya mishara wa gatagati ka mwaka wa 2021 nginya 2025. Thiini wa ngirimiti iyo, murutani wa university uria urihagwo mbeca nini ariongererwo mushara kuma ciringi 57,729 nginya gatagati ga ciringi 145 na ciringi 149. Profesa uria urihagwo mushara wa iguru nake arutwo kuma mushara wa 209 nginya mushara wa gatagati ga ciringi 379 nginya ciringi 494. Other public service employees were given 7 to 10%. We are also government employees. Yes. Yes. We want the 7 to 10% that other public sector employees were given. We went to negotiate this CBA for purposes of improving the lot of workers within the universities. But when they came on the table as government and employers, they decried and said there's no money. But we see a lot of plunder of public resources in this country. Iguru ria nyongerera ya mishara, umwe wa mateta maria mangi mari namo ni gucerithirio kwa mishara iyo, kwaga motungata makinyaniru ma insurance ya ũgima wa mwiri, mbeca ciao cia NHIF, NSSF na PE kwaga kurihwo kuria ciagiriire ona thutha wa kurengwo mbeca icio. There are two things that will forestall this strike. One, 2021-2025 CBA. Or the end of the world. Makirugoria mugomo ucio kaunti-ini ya Nairobi ona university-ini iria ingi iri matura-ini ona cio ni irugamirie mihango yacio. Arutani na aruti wira university-ini wa Dedan Kimathi kaunti-ini ya Nyeri kwa muhiano matinda na ibandiko thiini wa university ona makiuga ciigana ni ciigana. Maundu maria mangi maratuma tugome ni maria mari guku gwitu taloko thiini wa university ya Dedan Kimathi University. Kindu kia mbere ni kurima promotion, kindu gia kere andu ka gupromotewo, kindu gia kere hali mishara yarihirwo na andu makirihwo kindu twitaga diagonal, ari angi makirihwo horizontal. Ithio twarihirwo horizontal, tiarihirwo diagonal, na koguo turathie na mbere tukiariria maundu macio. Maugite ona thutha wa thirikari gwathwo na igoti yaje mutaratara wa kuhingia ngirimiti yao utire ikinya rikinyukitio gukinya riu. Maundu noguo matinda kuria guothe kuri na university cia thirikari. Ciama cia UASU na KUSU ciugate muthenya wa Jumatatu tariki 23 nirio gugakorwo na mugomo munene kaunti-ini ya Nairobi magitwara mateta ma ofici-ini cia githomo kia iguru na cia kigina. Riu thirikari ni gukorwo na ihinda iritu kunyorokia githomo kia iguru thiini wa bururi wa Kenya thutha wa arutwo na anyitite mwena umwe kũgoma magĩtetia mũtaratara mwerũ wa thirikari wa marĩhi ma arutwo thĩinĩ wa college na university itiganĩte, na rĩu ningĩ arutani a university makiuga nĩ mekũgoma nginya rĩrĩa nyongerera yao ya mishara ĩkahingio nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.